shangwe na vigelegele kwa Bwana. Amen. Hallelujah. Amen. Somebody say amen. Amen. Hallelujah. Biblia inasema, Andiko malauga, let us make a joyful noise unto the Lord. Gai gino walipo Yesu. Kaido na magani vitoro hiyo. Amen. Hallelujah. Amen. Niko na kumushokelia gano. Nataka kuwashukuru sana Nyodo waruka kwa sababu ya kuja thini wa kanitha wa Sowini Revival Church. katika kanisa letu la Sowini Revival Church. Thini wa Limuru constituency. Katika Limuru, eneo bunge la Limuru. Nenda kwa mweke wao. Nataka kuchukua nafasi hii kumkaribisha yote, wakaribisha nyote ala mwezeni wa kanitha ambao wako hapa ndani kanisani na ala mwezeni ya kanitha huyo ambao wanatusikiliza wakiwa nje ya kanisa au ala hoga mnapozikilia hala ambapo kwa ulipo na dikoro ya mogo na hau na kama kuna mtu mwingine kwa mbali na daramenya kule ya tori na ajui kwenye tuko twendeni wa session tuko katika station etawo Moroto FM inaitwa Moroto FM na tunamelekea live unatushika ukiwa live ukikorobe Nairobi ukiwa Nairobi na moto kile hapo huko kama vitongoji haya kurejesha ile mara ambapo ya vitongoji vya Nairobi ya hii kule 98.1 wambie asili 98.1 akora mwanga wako taramenya haya kule kama kuna rafiki yako ambaye hajui mahali ambapo tupo na ile wa Nairobi katika Nairobi na vitongoji kama tora mara manishe na vitongoji za Nairobi hore moto mwalimu pigia mtu mmoja simu obo ya Moroto FM wambie na Moroto FM 98.1 98.1 ni mashariki ya Limuru wametembea eneo bunge la Limuru kanisa ile wa Sowini Revival Church kanisa letu la Sowini Revival Church ndipo kuna Thanksgiving service hapo tuko na ibada ya kupea Mungu shukrani ndio wale kwa Yesu katika jina la Yesu akikoro kurani maratu wa Facebook live kama kuna watu ambao wako Facebook live na lekedo ya hamwe na ndio leko neno na wataoka lakini uko mbali na sisi hakuweza kufika ndio korome na komwe na wana itu lakini uko mbali na Kuru hoya mwana atakuwa hao pigia rafiki yako mahala pale hoya Moroto FM Limuru mwambie Moroto FM iko Limuru kabla ile wa Sowini katika kanisa letu la Sowini hapo wito na itu hapa kwetu na Kuru na kuleto ni sheria vitongoji za Nakuru marato ni 107.8 wanashika katika 107.8 ele mali 107.8 mwambie wa tune 107.8 Manyika Moroto FM washike vizuri Moroto FM na ndio wa Mount Kenya nicho hata Mount Kenya yote tuligane hiyo ndio hatutasahau na nini haya mbona kuelolera haya mbona kusogerelia hapo mkawa ile unaanza kanisa na kama uko kanisani na abone ndameke mwe akoro wenu kawa ile kana we kanisa ile kana we gari ile akuoreje na wegenyo wa Mount Kenya nicho erosho kiatiriri Moroto FM radio nedenyo wa 94.6 wona wako nya hawi ni wako nyita na mode to life kabla wa Sowini Revival Church in Kenya. Praise the name of the Lord. Can I hear somebody shout amen? Na ndio watu na yuda ya kiho nega toigo yaka yarenda anejere we hawore na leto na woko gwitu na reme koraini nejo twe hamwe nao indarene kwa mweke wako kama kigo kia gai mode noyo mode ndagĩkaithia ndĩna cio nini ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ maguta macerere matirĩ na wĩra maguta marĩa macerere matirĩ na wĩra the late anointing has no value maguta macerere matirĩ na wĩra ĩka ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka tondũ maguta marĩa macerere matirĩ na wĩra nĩngwenda gũthoma tondũ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ ihinda rĩrĩ rĩa ũmũthĩ ihinda rĩrĩa rĩa kũrathimwo nĩ ihinda rĩa ũmũthĩ ũyũ nĩguo mũthenya ũrĩa Ngai athondekete nĩgetha tũrathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ kana hiya mbeta amen ndĩraigua imeni njega nĩngwenda tũthome kiugo tũrathoma thĩinĩ wa Matthew 25
na twambĩrĩrie kamwari ga ikũmi. Mathayo nĩ 25 na kamwari nĩ ga ikũmi. Na hĩndĩ ĩrĩa mathiĩte kũgũra, mũhikania agĩũka, na arĩa methagathaga magĩtonyania nake iruga-inĩ rĩa kĩhikanio, naguo mũrango ũkĩhingwo, and the door was closed. Let me come up again. I'm reading from the book of Matthew, chapter number 25 and verse 10. Kĩoĩko igũrũ. Na hĩndĩ ĩrĩa mathiĩte kũgũra, mũhikania agĩũka, na arĩa methagathaga magĩtonyania nake iruga-inĩ rĩa kĩhikanio, naguo mũrango ũkĩhingwo. Era mũndũ, naguo mũrango ũkĩhingwo. Nĩ mathiĩte gwetha maguta, nĩ mathiĩte kũgũra maguta, no mathire marĩ acerere. Nĩ ũndũ wa gũthiĩ marĩ acerere na matiĩharĩirie wega. Arĩa meharĩirie wega nĩ makoretwo maingĩra thĩinĩ wa kũhikanio, no arĩa mokire thutha, hello, am I speaking to somebody? No arĩa mokire thutha magĩũka na maguta mao marĩa mathiĩte kũgũra, hĩndĩ ĩrĩa mokire magĩkora mũrango nĩ ũhingirwo, makĩaga gũtonya, tondũ maguta macerere, maguta marĩa macerere matirĩ na umithio mũtũrĩre wa tũratũra. Mahinda maya tũrĩ, ĩkaga ũndũ ũrĩa wagĩrĩire, wĩka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire, nĩ ũrĩrutaga wĩra. Maguta ma hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire nĩ marutaga wĩra. Ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ, maguta ma mũthenya wa ũmũthĩ ti macerere. Wee ũkire wĩharĩirie maguta ndũrĩ mũcerere, na maguta ma ũmũthĩ ti macerere. Aingĩ nĩ maraga kĩrathimo, aingĩ nĩ maraga kũrathimwo nĩ ũndũ wa maguta marĩa macerere. Ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire ũtũũre wĩ mũrathime, ũkaga na maguta hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire, ũkaga na maguta hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Ndĩroiga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ nĩguo mũthenya ũrĩa wagĩrĩire wa kũgoca Ngai, tondũ kĩgoco gĩcerere gĩtirĩ na umithio. Maguta macerere matirĩ na umithio. Hĩndĩ ĩrĩa mokire, no menye nĩ marutire wĩra wa gũthiĩ kũgũra maguta, onao nĩ manogire, no moka-rĩ magĩkora marĩ acerere. Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tũtirenda ũira ũrĩa mũcerere, tũrenda ũira wĩ on time, ũira wa ihinda rĩrĩ, tũrenda kiugo kĩa ihinda rĩrĩ, tũrenda mũhonoki wa ihinda rĩrĩ ũtarĩ mũcerere, tondũ Biblia yugaga tũtikaririkane marĩa mahĩtũku, tondũ Ngai nĩaroka gwĩka ũndũ. Amen. Ngai nĩaroka nĩgetha eke ũndũ ũngĩ mwerũ. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ, wee ũkire wĩrirĩirie maguta, do the right thing at the right time to maintain your blessings. Eka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Amen. Amen. Eka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire, ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, wamũkĩre kĩrathimo, wamũkĩre kĩrathimo. Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kanitha wa Soweto Revival Church Rĩmuru Kamĩrĩrĩ, nĩ ndĩrenda kũmũmenyithia nĩ wega gwĩkaga ũndũ ũrĩa wagĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩgetha wamũkĩre kĩrathimo. Onao nĩ mathire gwetha maguta, onao nĩ manogire, no nĩ marĩ acerere, tondũ mũhikania-rĩ oka kũrĩ andũ mateiguĩte, no nĩ kũgoca Ngai, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ inyuĩ nĩ mwĩiguĩte, na arĩa marokire nĩgetha mamũkĩre kĩrathimo. Ndĩrenda kũmera nĩ ũmũthĩ, today is the day that the Lord has made. Na kuoguo nĩ atĩrĩrĩ, ndĩroiga nĩ ũkũrathimwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndĩroiga nĩ ũgwĩkwo maũndũ mega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, tondũ twĩna maguta ma ihinda rĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa mathire kũgũra maguta, mũhikania okire. Rĩrĩa magĩire na mĩhang'o nĩguo mũhikania okire. Nĩ kũmũthaitha kanitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, tigai kũgĩa na mĩhang'o na kũrĩa nja
ona muthenya wa kiumia ri wago kawe mucerere ukore maguta ni marutire wira tondu ona unogete ona ukite do the right thing at the right time to receive your blessings. Eyo ndio samu ni umuthi ikondo ria wagereire ihinda riria riagereire nigetha wamukire kirathimo tiga uikara to taramenya mahinda maya ri ni magwikora wagereire nigetha wamukire kirathimo kia Ngai. Ukithoma thĩinĩ wa Filipi na mwari wa ithathatu maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mothe mwendaga, mũkĩmũhoyaga mũkĩmũthaithaga hamwe na kũmũcokeria ngatho, hamwe na kũmũcokeria ngatho. Tigagai gwĩtanga. Mũrũ wa Ithe witũ Paul akĩra kanitha wa Filipi atĩrĩrĩ, tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mwendaga, mũkĩmũhoyaga mũkĩmũthaithaga hamwe na rĩrĩ na kũmũcokeria ngatho. Nĩ njĩra iwamenya handũ hamwe na kũmũcokeria ngatho. Nĩkĩo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ithuothe tũnganĩte nigetha tũhoe tũthaithe Ngai tũmũmenyithie mabataro maitũ o hamwe na tũmũcokerie ngatho. And this is the day that the Lord has made. Na maguta ma ũmũthĩ ti macerere, o nawe ũkire ũmũthĩ ndĩrenda kuga ndũrĩ mũcerere. There is your portion. O nawe hena kĩrathimo gĩaku ndũrĩ mũcerere. Muoroto FM mũtirĩ acerere. This is the day that the Lord has made. Koguo mũtirĩ acerere. Kanitha wa Soul Winning ndĩroiga mũtirĩ acerere, tondũ ũyũ nĩguo mũthenya ũrĩa Mwathani aharĩrĩirie. Maguta macerere matirutaga wĩra, maguta macerere matirĩ umithio. Reke twĩkage ũndũ ũrĩa wagĩrĩire o ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nigetha tũrathimwo nĩ Ngai. Tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ kwĩra Ngai nĩ wega, tũkĩte gũcokia ngatho, tũkĩte kwamũkĩra maguta, tũkĩte kwamũkĩra kĩrathimo, na nĩ ũmũthĩ tũramũkĩra kĩrathimo. Ti rũciũ, nĩ ũmũthĩ tũramũkĩra kĩrathimo, na Ngai nĩ eharĩirie gũtũrathima ũmũthĩ. Ũrĩa woka na maguta ma rũciũ-rĩ agakorwo ithuĩ tũrathimanĩte. Ũrĩa woka Sunday-rĩ macio magakorwo me macerere. No nĩndĩrenda gũtangatha atĩ maguta ma ũmũthĩ, it is in time and on time. Praise the name of the Lord. Na wewe gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ wĩrirĩirie ũndũ, ambĩrĩria gũcokia ngatho ũkĩraga Ngai nĩ wega, tondũ Ngai nĩ eharĩirie gũtũrathima ũmũthĩ. My sermon today nĩ atĩrĩrĩ, maguta macerere, ũira mũcerere, ona kiugo gĩcerere, menyagĩrĩria gũtaithithia maũndũ maku ndũkanakore wĩ mũcerere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. He mũndũ ũmwe wakuire nĩ ũndũ wa gũcererwo nĩ kĩgongona. Mũthuri ũmwe wĩra wĩ maandĩko-inĩ agĩũka kanitha wetagwo Anania, nake mũtumia akĩmuma thutha, no tondũ mũtumia arĩ mũcerere ndamenyete kĩrĩa gĩathiĩte na mbere, okire na maguta marĩa macerere. We nĩ okire na nĩ aroraga gĩthomo na arĩ ndanda, no agĩũka e mũcerere. Namo maguta-rĩ agĩkora maguta ma Ngai nĩ igũrũ marĩ amo. Hĩndĩ ĩrĩa okire oria atĩrĩrĩ, mbia no ici? Kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga akiuga no ici. Akuire nĩ ũndũ wa gũcererwo, akuire nĩ kwĩhoka maguta macerere, tondũ akorĩ maguta ma ndungata marutĩte wĩra na makona maheni. Arĩa mũceragĩrwo nĩ kanitha, arĩa mũceragĩrwo nĩ irathimo, ĩka ũndũ ũrĩa wothe ũngĩona mwega wa gwĩka rĩu, tondũ rũciũ ndũĩ, rũciũ wĩna Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. And I repeat it again, maguta macerere matirĩ wĩra marutaga, maguta macerere matirĩ kĩrathimo. Koguo inyuĩ mũkire mũthenya wa ũmũthĩ mũrĩ arathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na katika mũrathimo wa rĩngĩ mumebarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Arĩa mokaga ici na arĩa mathomaga gũkũ na arĩa mokaga ici moĩ ndũgamaga thaa thita, rĩu ndĩrenda
batiri makuta makumala vita leo ne mashenere tone kole kia mwali makune mashenere ona kioso ni to shente na ni to la shareke eni wale to ya Yesu haleluya makuta mashenere matiria neke makuta maku o kena mikalewe igwete tailetu ali atano mokie me igwete na umagitonya thĩinĩ wa kĩhikanio na wacio rĩrĩa mokire ole wao ona mena maguta ona mana maũndũ manene magĩkora mũrango nĩ ũhingirwo menyerera ndũkanahingĩrĩrio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Praise the name of the Lord. Ndirĩ mwanya mũno wa ciugo nyingĩ na o mũndũ nĩ mũteithie na ndirĩ mũthomi wa maandĩko maingĩ rĩu no imagine ndarĩkia na ndirĩ mwana ũndũ ũngĩ wa kuongerera no horo nĩ wathira ũrĩa kũnetwo nĩ gũcio ngĩthiĩ naguo no ndĩmwĩrire mũrũgame ndagĩka o ta ĩmwe tũinue Bwana wa majeshi na tũbarikiwe. Amen. Hallelujah. Nĩgetha hoe ainuliwe ni Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaingia hapo kingine. Ndoingira hau hage. Na ninaamini tutabarikiwa. Na huo ndio ujumbe wa Bwana. Tuishi na mafuta ambayo iko kwa muda. Tono mafuta mara meo. Kwa sababu mafuta ambayo iko na mara meo itari. Na ambayo iko kwa muda huu. Nemoka yale hete omuthi. Ndio Mungu ameleta siku ya leo. You are on time and in time. Wewe ni wa hida na mahida. Na leo kuatiri. Na kusema hivi. Ni mwana nime. Umebarikiwa. Amen. Leo kuatiri. Na kusema hivi. You are blessed of the Lord. Ya kama umebarikiwa wa Mungu. Na mwenye wa Mungu mtokurani. Siku leo tutabarikiwa. Ndio wale tuwaende. Katika jina la Yesu. Niko na tuwemo kiyo. Nataka tukue na nafasi hii. Nigera tutonya hawagi. Na hivi tuingie kitako kingine. Ndio wa overtory. Kwa sababu ya matoleo yetu. Niko ya ashas. Na natauliza acha wetu. Nigera tuwemo hodira tuyako sandi. Na hivi tuchukue sadaka zetu za kila Jumapili. Na leo kumahao. Na kutoka pale I shall hand the microphone. Nitapeana hii mic kule modo wetagwa Dr. Njoroge, wa presenter wa Moroto FM, Dr. Njoroge kule Moroto FM, pale Moroto FM. Na nigomwelete kule turanyiterwo. Niko nimewaambia mahala ambapo tunatushikia itora lile lito, mahala ambapo tuko katika Lemuru 98.1 anakorodora menyete wa Sorowini. Hata kama huko umejua wewe Sorowini, Nairobi na kula kutuligishe Nairobi na vitongoji vyake nego kwenda 98.1. Niwaambia ni 98.1. Ado akanira wa Sorowini na Ikuru. Watu wa kanisa letu wa Sorowini na Nakuru. Na kokoke muligishe na vitongoji vya Nakuru. Olera modo mwelimu. Mpigie mmoja simu. Mwele to 107.8. Mwambie 107.8. Na kuralimu. Hata barikiwa. Huko ndiko mwenye wa Mungu. Hapa ndipo siku ya leo. Roho akaya roiga. Roho wa Mungu anasema kama sheria matili na bila. Kama mafuta ambayo imechelewa haina kazi. Na mauti Kenya yote. Watu wa mauti Kenya hicho. Kurani tekea kwa mwenye wa Mungu. Nashika Moroto siku ya leo. Nini waida wa 94.6. 94.6. Mauti Kenya. Mauti Kenya hicho. Na nijue bila hetia. Na najua kwamba sikosei. Ndio mmemelekea huko. Kwa sababu watangazaji wetu hapa. Nijue bila hetia. Kwa sababu najua sikosei. Ndio amemelekea Moroto FM. Kwa sababu watangazaji wetu wa Moroto FM alioingwa anako ambao wanasikia katika redio. Today they are here. Leo tuko na wao. They are in time. Wako katika muda and on time. Na katika muda huo with the present anointing. Na mafuta mahida lele. The present anointing. Mafuta mahida lele. Ndio wale kwa jina la Yesu. Ndio kwa naiona toa wimbo mwe hao. Nataka tupewe wimbo mmoja pale. Toa wimbo mwe. Tupewe wimbo mmoja pale. Ndio metabo. Na tupe watu ambao wanaitwa. Ndio nimeuka. Na najua watakuja. Ndio ni request yako. Na hii ni request yangu. Moroto FM Live Band. Moroto FM Live Band. Ndio maana toa wimbo mwe hao. Ndio wanatupea wimbo mmoja hapa. Ili tukiruka sadaka. Sisi tuwe tunatoa matoleo zetu. Ndio maana toa wimbo. Ndio watatuongoza katika sifa. Ndio wale tuwaje. Katika jina la Yesu. Karibuni Moroto. Karibuni Moroto FM Band. Ona nyumuri hapa tamuno. Na nyinyi ni wa maana sana. Thank you for your coming. Asante kwa sababu ya kuja kwenu. Mliandoeka mliandoaka. Ninyi mmebarikiwa, ni warembo. Ndio wale tuwaje. Katika jina la Yesu. Karibuni sana mtoe wimbo. Karibuni mtupe na sifa. Nigenda tuta offering shito. Na tutoe sadaka zetu. Ndio bora ile hakuda. Na kwa sababu ya dhabihu nyingine iko pale nyuma. Nigenda nimulehere doctor. Na hivi walete doctor. Bishop, tutaiba kama tumeketi ama kama tumesimama. Sindi. Ogamai. Wazee no magika wazee. Wazee mketi asya kiombe ogamai. Ndio kwa nimo kurufio. Mwenye mkongo sana. Ndio mkongo yani mkimika. Mwenye mkongo aketi. Yes. Toina ni kuna mwana taola ana yake. Ndio hiyo kwa hiyo.
ihinda rĩrĩ